Ngatho cia mwanya thengi muno makiria kahinda kage gakinya karia tukoragwo tugicemania na thiini wa metha-ini no ya mohoro thiini wa mutambo kwa mohoro na nigetha tukimenyera bururi wa tinda ugikigario rari mwihoko wakwa ati no atinda thayo haria watinda umu magukumia na yo agiturukitie ro uguo tikire moru dokana nigetha tugitamburuke tumenye bururi wa tinda atia no mbere ya ngumenyithĩtie marĩa ndĩkĩrĩ namo reke nyambe ngũhutĩrie matemo ma marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Atongoria mũng'ethanĩro kuga thirikari ĩrĩ na igeria rĩa kũmagayũkania. Thirikari kwambĩrĩria kũgetha mbembe mũgũnda-inĩ wa Galana Kulalu. Vrithi nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrekũĩrwo kũraga mũtumia wake na gũcoka gwĩthara. Na aikari a Kirinyaga gũtigwo na kĩgagayo thutha wa mũramba gũthikwo handũ ha mwĩrĩ mathiko matĩra. Macio no mamwe tuma maria mari kiondo-ini giakwa kia mutamburuko wa mohoro hwaini wa umuthi ari mwihoko wakwa ati ni tugo tugigitirithania ro wega nginya riria irikigera thainya cia utuko. Njitagwo Maina Kihua Mucera wa mbare ya Mutai meri maathani ndo Mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria kaunti ya Itanga kuria kwa Nding'orici kuria kaunti ya Murang'a. Kire nyiki tina wagaki wa muthoni metha-ini wa thiriri na njira ya cieko imwe kwa imwe turike mohoro-ini maito. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni athiete na mbere na kuhurira thirikari reve akiuga President William Ruto ni abatie kuheo ihinda ria keri atongorie bururi uyo. Akiaria mwena wa Mara Tharaka Nithi, Kindiki ni okereire aruna ake akiuga ni magite muoroto kuona gutiri undu mangikira muingi ta uria Wangui wa Muiruri aratoithiraniria. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi itiganĩte mwena wa Mara kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki oire kanya kau gũtarĩria maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte. Yani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moja akamaliza akaenda. Kibaki akamaliza term zake akaenda. Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa na serikali ati watu ndio wanaanza kutuambia one term. Wakwende wasikwende. Waende wasiende. Waende wasiende. Waende wasiende. Wacha nione two term. Kindiki akiuga thirikari ni harĩrĩirie gũtigĩrĩra ni yatwara mibango ya ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mimi nataka niseme hivi, tumengojea mwaka mingi, lakini sasa we have no reason, hatuna sababu yoyote ya kutofanya yale mambo ambayo tunataka kuyafanya. Mumesikia Mheshimiwa Kareke amesema ya kwamba Mara bado stima haitoshi. Every years Mara connectivity ya stima ifike 100. Hakuna mtu aliambia Moi one term. Hakuna mtu aliambia Kibaki one term. Hakuna mtu aliambia William Ruto one term. Sasa hivi najua ya kwamba kuna watu wanasema daraja ya Nithi haitajengwa. Niko hapa kuwaambia watu wa Tharaka Nithi, munipe miezi kidogo, tutajenga daraja ya Nithi japeni. We already have found the money. Tumepata pesa, kukuwa na pesa. Ihinda-inĩ rĩu akioya kanya gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro akĩoria mũingĩ ndũgetĩkĩre ũteti ũthiĩ na mbere ithenya-inĩ rĩa ũthii wa na mbere. Wakati wa siasa bado haujafika, siku ya siasa itafika. Ni kweli si kweli? Vile vile katika mambo ya kitaifa tunajua kuna wale wanataka kukoroga wa Kenya.
tuingie katika siasa ya mapema, tupoteze wakati badala ya kusukuma barabara, badala ya kujengea wananchi masoko, badala ya kuongeza stima. Wanataka tuanze mambo ya siasa. Tumekataa siasa ya mapema. Siasa ikifika, tunajua ni waya gani ya kushika, tunajua tunashikanisha na gani, alafu kunakuwa fire. Fire si fire. Inoma si noma. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire atongoria amwe a Kĩrĩma arĩa oigĩte marahũthĩrwo nĩ president gũkorwo makĩgayania rũrĩrĩ rĩrĩ we arathiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria andũ a rũrĩrĩ rwake. Rigathĩ hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro nĩ mehĩtĩte gũkainũkia Ruto mwaka-inĩ wa 2027 makiuga bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere kwĩna ungumania na njũragano ta iria ikoretwo igomeire bũrũri rungu rwa ũtongoria wa William Ruto. Arambe! Arambe! Atongoria mũng'ethanĩro yao na thirikari ya William Ruto ũmũthĩ makĩũria mũingĩ ũgetĩkĩra kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo makahota kũhamũrithia president na njĩra ya wikia wa kura. Walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa ni wapi? Atongoria aya nĩ mekĩrĩire nganjo ũtongoria wa Kenya Kwanza. Gachagua akiuga Ruto akoretwo akĩhũthĩra andũ a Kĩrĩma na njĩra ya kũmahe mbeca nĩguo magayũkanie mũingĩ makĩmwĩtaga mũkabira rĩrĩa we ahageria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ no manyitana makahũra rũhĩ na kuga nĩ bũrũri ũranyitana. Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi anasema sisi ni wakabila. Si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya Mlima tukishikana anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya Mlima ni adui ya Mlima Kenya. Negwadwa ito. Modo wothe orahothera na Ruto kugawanya Kĩrĩma netho ito neguo. Na watu wanatumiwa na Ruto. Wewe gavana wa Igũrũ, wewe Karinda, kwani nyinyi hamuna akili? Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Watoto wanaouawa anasema wapigwe risasi Maguru. Anaendelea kupora taifa letu. Yeye alipoingia kule State House, azima yake ilikuwa eti ya kuwe tajiri kuliko familia ya Moi na familia ya Kenyatta. Mwaka jana ameorodhesha kuwa yeye ndio rais mufisadi kuliko marais wote bara la Afrika. Kweli si kweli? Nĩ morĩtie Kĩrĩma kũnyitana na kwaga kũgayũkanio nĩ mũndũ kũrĩa ningĩ mehĩtĩte kũnyitana hamwe na kũruta mũrũrũkia ũmwe wa bendera makĩhĩta gũtigĩrĩra Ruto nĩ akuithio mũtharaba wa mahĩtia marĩa magũmĩire thirikari yake. Tumeshikana viongozi wa shupavu wa Kenya na tumekubaliana jana tutatoa kiongozi mmoja wa kupigana na Kasongo. Si ndio? Tukiamua tuseme ni Eugene Wamalwa mtampigia kura? Tukiamua ni Martha Wangari Karua mtampigia kura? Hii nchi haiwezi kuwa kama Singapore. Kama kila siku asubuhi akiamka ni nini nitaiba leo? Ni sehemu ya ardhi gani nitaenda kuiba? Ni wizara gani iko na pesa wanataka kununua? Alisema pesa mfukoni. Kwa nani? Kumbe pesa yote imeenda kwa mfuko wa nani? Kasongo. Aende asiende jamani. Maraiga magesha marĩa marĩ thirikari-inĩ no mangĩhota kũmarũga mayuki ũtongoria wa bũrũri. Tuko pamoja vile mmetuona. Asigani ukitaka kula ni yenu, lakini kura yako chunga maisha yako na nini na kura yako. Tumekubaliana. Wewe Kasongo, ulikuwa unadhani unatuangusha, unatuweka chini. Sasa tumepata misuli, tuko sawa. Risasi haitakuwa ya Maguru kama yeye. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Wewe William Ruto, wacha kufikiria watu ya Mlima ni fala.
Unatumia pesa kugawanya sisi, alafu wewe unaunganisha jamii yako. Unafikiria sisi ni wajinga? Oya, tugitigana na riboti yo kungena kuonea ati tukimreka ucothi wa nambere thutha wa thirikari kwambika urimi wa mbembe mugunda-ini wa Galana Kulalu mweri-ini wa 5 mwaka-ini uyu. Riu umithio wa magetha no wambiriirie kuonekana umuthi, thirikari ikiambiriria ugethi wa mbembe hari eka 330 iria irikitie gukorwo igikura. Kuringana na minister wa mai Eric Mugaa uria utongoretie mihango ino gukinyaniria muthia wa mwaka uyu, makiria ma ngonia 40,000 ni igukorwo igethetwo mugunda-ini uyu. Mwandiki witu Baterwa Mwangi no raithurania riboti ino makiria. Ni ugethi wa mbembe uria wambiriirie umuthi mugunda-ini wa Galana Kulalu, ino ari imwe ya tabarĩra iria ciĩkĩrĩirwo ni thirikari hari kunina thina wa wagi wa irio. Hindi ya ugethi uyu uria ni wa mbere kuma uhandi wa mbembe wambĩrĩria mweri-ini wa 5 mwaka-ini uyu, thirikari ni ĩkĩrĩte mũkonde atĩ gũkinyeria muthia wa mwaka uyu makiria makonia 40,000 ni magukorwo magethetwo kuma eka 300 iria irĩkĩtie gũkũra, gũkũ eka ingĩ 1,200 irĩ matĩna-inĩ matiganĩte ma gũkũra. The total acreage we are hoping to have under production by the end of the year is 3,200 acres. As we speak today, what is on site is 1,500. Come mid-year next year, 2026, another 11 pivots will be activated, and we will have a total of 5,400 acres under irrigation. What we just witnessed today is evidence that what we've been saying, that ASAL counties can actually help us in productivity, and which can actually help us address the issue of food security and also reduce our food import bill, which currently is standing between 400 billion to 500 billion. Kuringana na minister wa mai Eric Mugaa uria tongoririe mihango ino nyitanĩire na mwandiki mukaru ruhonge-ini ruru Efandas Kimotho, ni ihinda bũrũri wa Kenya wi kuremenya maro-ini ya kuguraga irio kuma nja ya bũrũri. Riu mũtaratara ukigwetwo ta imwe ya njĩra ya kuhonokeria bũrũri mabilioni ma mbeca. We are spending more than 500 billion a year to actually import food into the country. That is the story we are trying to demystify. The average production for seed maize is between 28 to 30 bags per acre hapa. Hivyo ukipiga hesabu zako for the 1,500 acres already under production here, utapata karibu 40-something thousand bags that will be produced here by the end of the year. So imagine if that is 1,500 acres, what can we do with 200,000 acres as a nation? Mũtaratara ũyũ no gũthiĩ na mbere na kwaramio makĩria kũhĩtũkĩra waki wa ndemu nene cia gũkinyanĩria ũrĩmi ũyũ wa maĩ. The people who conceptualized this project had a vision ahead of us. It only took time to get the right team to come together to unlock it. It is a successful story of a public-private partnership. We invite everyone, even the doubting Thomases, to come and see for themselves. Kwa sababu Mswahili anasema mwenye macho haambiwi tizama. Under the PPP framework, we have set on to commercialize this Galana Kulalu scheme. We are initially developing 20,000 acres net area, gross is about 40,000. Ona gũtuĩka hau kabere ũrĩmi wa Galana Kulalu wanagwetwo ta mũtaratara ũhananĩtio na gũkama ndegwa ũkĩgiritanio na hathara theri, anyitite mihaha rĩu magatarĩria umithio ũrĩa bũrũri ũkwĩmathĩra kumana na ũrĩmi ũyũ. We've actually witnessed that 1 acre is exactly giving you at least approximately 28 to 30 bags. And if you talk about at the maximum potential of the phase 1, which is 10,000 acres, we are talking about 400. We are talking about 45,000. Yes. And when we talk about 2 seasons, we are talking about 90,000. So if you are to estimate that at approximately 4,000, it shows you that every shilling invested comes back to the economy 5 times. We have begun with the primary crop, which is maize and maize seed for that matter. Between now and the next 3 years, we'll have the 20,000 acres fully developed and cropped. Hari ni Kameme TV leto lako ni Bataru wa Mwangi. Gathocia mwanya Bataru wa Mwangi ni tondu wa riboti iyo ni twagikimenya haria maundu maikarite kule Galana Kulalu. Tukwamba gwikiria ro hanini ndugetekere gubacia mitambo
nĩ tondũ no gũcokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Kenya's hottest dating reality show is back. Hello, Mr. Right. Get ready for a new season of love, laughter, and those unforgettable moments when sparks fly. Renew your subscription today for only 329 shillings for the Nyota bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on the dish decoder. Find out on the all-new season of Hello Mr. Right, hosted by Dr. Ofweneke and Rispa Faith. Every Saturday at 7:10 p.m. only on Rainbow Plus, and every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Don't miss it. Download the Star Times On app to never miss a moment. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu, ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo. Jishikie rewards. Urafata o ku download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, any more internet, more life. Gutire gweterera na ndurarihio onaki. Nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekira special code Kameme TV, na hau otuguo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Oya, gonyitogania ro rege turathie na mbere na mutabro kwa mohoro guku ni gwa Kameme. Kwitokera Facebook Kameme TV Kenya, kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya, kana thini wa Facebook ya kwa Maina Kehumo, na tugaga kwarandia ni kwenda na noti gugitua cira. Tugithii na mbere mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni okiriire mubango wa thirikari wa Nyota, akiuga mbeca iria irahuthika mubango-ini ucio ni ngombo kuma kwi bengi ya thi. Akiaria mwena wa Murang'a hindi ya gukungwira miaka 20 arithite na mbere na gukomba kuona kwa ihinda ria mieri 8 ni kombete ciringi tirilioni 1. Riu igite thirikari ni yagirirwo ni gutigana na uteti na irũmbũiya mathina katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Tafadhali wale wako upande huu na wako na cash nitayafuatilia na hatutaaibisha eji. Nimewaambia Kenya for the last 8 months imekopa 1 trillion and we are borrowing around 4 billion shillings every day. Katika hiyo pesa zile barabara zinaendelea kujengwa, pesa yake haiko hapo. Hiyo ni deni nyingine tumechukua kado, inaitwa securitization, haiko hapo. Mkiona stadium zinajengwa Kenya, ile pesa nimetaja ya deni haiko hapo. Kuna deni nyingine inaitwa Talanta Board ambayo imekopa hiyo pesa, iko kado. Mkiona program inaitwa Nyota, National Youth Opportunity, National Youth Opportunity Towards Advancement, ile deni nimetaja pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank, ni pesa ya banki kuu ya dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5
wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Tukithi na mbere family imwe kuma itura-ini ria Majengo tauni-ini ya Nyeri ni irakaira thirikari yethane na mundurume umwe uri urerikana kuraga mwari wao utuku wa gukia gatano ga kiumia giki. Joseph Kariuki arerikana kuhurira muru wa nyina Lawrence Kamuri thimo thutha wa ngero iyo na kumuria ekinyie kana akinye rivoti iyo kuri Birithi, na thutha ucio aracoka kura. Wahu wa Ngugi no na rivoti ino makiria. Gukirite kieha mucini uyu uria uri itura-ini ria Majengo tauni-ini ya Nyeri thutha wa mutumia umwe wikaine ta Margaret Nyawira kana Dore kuragwo ni mwenda wake Joseph Kariuki utuko wa gukia muthenya wa ira nyumba ino yao kuria maraikaraga itura-ini ria Gagarithi. Lawrence Kamuri uria ni muru wa nyina na mwikuirwo arauga muru wa nyina aramuhurire thimu mathaa-ini ma thaa imwe cia rucini na kumuria oe cabi cia nyumba yake handu arahithite na akinye kuo aumagaritio ni borithi. Kwetu ndimahete wiki ta ithatu irathirite mahingĩirwo nyumba haria maraikaraga mbere, ngamahe kanyumba maikare niguo macoke mona mbeca makombore kwao. Riu to ni marakwetwo mona mbeca, na in fact ona nĩ ndamahete mbeca cia capital ya kwanjĩria kawĩra karĩa ararutaga niguo one mbeca cia gukombora nyumba. Riu to ni maronete mbeca na makarirokĩti magathie haria riu maraikaraga ri kanyumba kau riu marathamĩte tondu ndamathamĩtie Sunday ngamatwara riu kuria mararĩ. Aroka kiroko araikia cabi ya gwake, arahurira njira uhingure nyumba iyo uratuhete woe cabi iri kuu uthie gwakwa na uthie ndugathie uri wiki uthie na thigari uhingure oguo ndiramwe kai kwina kianja we uthie na uthie na thigari ndugathie wiki. Ni thutha wa gukinya gitanda-ini haria mwiritu ucio wa miaka 22 na nyina wa ciana ithatu aratigitwo maramenyire kiria kirathie na mbere. Ni njuragano itigite kigiriko kinene hari nyumba ya mutigaire, andu a nyumba riu makenda mwikuirwo ucio wa miaka 40 wethano nake thutha wa gukorwo agite kuma atabania ngero iyo. Madam kwi hindi arakoretwo akiuga ati erite mutumia wako ati ni arona ati Karisi ni ndiona tari ndironete ndiuka ni kurota nga ndirorotete anjuragite na akirwo ni mutumia wakwa ndukoe kaundu kau na itheru kaundu kau uguo muratwara na ngari riu we hari uhitagia ri ni watua kura ri watua kuma gwake ugatiga ciana na riu ciana nicio itumaga ucoke wathie ukona ni irahera ugacoka haya akitarwo riu ni ingiguta ungitua kuona ni mutiracikana wega no tue kura ndugatige cia to ciana nicio irituma wihugure na thutha andu atigwo na igasha inene no ni turahoya Ngai muno watho witikire kuhuthika haha nigetha mwana witu one justice tondu kirari kiundu gia kumakania muno na turahopu ginya maisha mokite kana mahinda mokite gender based violence ni gutuika kindu gia gukumithio na kindu gitarionekanaga muno maita kwa maita maisha-ini maya turaikara. Kuringana nake Kariuki na Nyawira makoretwo magithukania kwa ihinda iraya indi matireciiritie no makinyanie handu mangirutana muoyo. Grifo Utera, Kameme TV kuma gicagi kia Majengo tauni-ini ya Nyeri kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Wagu. Orege ne rivoti yake hamuno makiria na gutire mundu wena hinya wa gukioya muturire wa mundu uria ungi. Tugithi na mbere na riboti ingi tuhiuke Nyandarua kuria gikundi kia atongoria matiganite thirikari-ini matongoretie mihango ya guthikiriria muingi mwena wa Oljorok kaunti ya Nyandarua kuria muingi weitururire na gutariria moritu maria mangienda thirikari ikorwo ikirumbuya. Mwariki witu Francis Wawira atinda kou na netuhaririirie riboti ino. Kiharo-ini kia Oljorok minista wa ugendi Rebecca Miano aumagaritio ni atongoria matiganite matafanite mucemanio na muingi muoroto ari kumathikiriria.
Aikari makiuga mũtaratara wa SHA, wagi wa mawĩra, arĩmi kũhatĩrĩrio hamwe na ciĩranĩro itahingagio nĩ thirikari nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mamaritũhĩire. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ kĩa arimũ a university aya magomete. Thirikari ĩgũteithia atĩa ciana icio tondũ no kũũrĩrwo marakĩũrĩrwo nĩ gĩthomo. Tukiingia hapa juu barabara ni mbaya, tukiingia saidi ya chini barabara ni mbaya, lakini tunaulizana, je, kwa nini mnakuja wakati mnatuhitaji, lakini wakati tunawahitaji hampatikani? Tujibiwe hili. Ũndũ ũrĩa ũkorirwo ũkĩritũhĩra atongoria ya makĩgeria gũcokia ciũria. Kuna namna mbili za kujibu maswali. La kwanza, tukae hapa tujibu yote, lakini ya muhimu tumeandika yote. Ile njia mzuri kabisa ya kujibu maswali ni kutimiza yale watu wameuliza. Ohoro uyu twerwo ohoro wa ku make sure ati barabara ni ciarirukio na PS wa bara imete guku ni wega andu mamenye uguo etagwo engineer Mbugua. Koguo andu aria me thirikari-ini ino ri anyandarwo ni aingi turathi Mount Kenya yothe na bururi wothe nigetha tukorwo tukiguithania muturie ciuria na ithu tumucokerie tondu thirikari ino ni ithu twamithurire na gutire hindi ungiuma thirikari uthii ugacarie ingi neno ni yaku. Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mũingĩ nĩ arutĩire mũkana endia thigara iria itakinyanĩirie ikĩro, akiuga nĩ itũmĩte gĩcunjĩ kĩnene na makĩria kĩa mbeũ njĩthĩ manyitwo nĩ mĩrimũ ya mahũri. Nĩ tugĩte tũtegwĩtĩkĩria andũ arĩa mararete nyamũ ino cia mbakĩ iria ciandĩkĩtwe only for sale in Kenya. Izu no tekurega. Mathi makenderia andu mangi na kuu marathondekera mararega kwenderia andu niki. Maroka gutwenderia niki. Kithete ciana citu. Mwana guku mukanjeta tukabinge onduka. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Orojororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Ciana yakwa mwambĩrĩre icokio. Kũngĩra kuonete atongoria na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC gũkorwo ĩgĩtwara mĩhang'o ya wandĩkithia wa aiki ya kura matũũra-inĩ kũrũmĩrĩra namba nini ya mũingĩ ĩrĩa ĩyandĩkithĩtie. Kũringana na ndũri cia IEBC kaunti ya Nyĩrĩ gũkinyĩria gatatũ ga kiumia gĩkĩ aiki ya kura 18 nĩo tu marĩkithie kwĩyandĩkithia harĩ andũ 13,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩyandĩkithia. Mwandĩki witũ wa mohoro Edwin Mbugua nĩwe na riboti ĩno makĩria. Thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC kũhingũra wĩyandĩkithia wa aikia kura kiumia kĩhĩtũku, andũ 418 tu nĩo meyandĩkithĩtie kaunti-inĩ ĩno, icigo mbunge cia Kieni na Mathĩra igĩkururia mĩhang'o-inĩ ĩno. Some of those challenges is we are not able to reach the farthest part of the constituency because this exercise is being done only in our offices, and some constituencies like Ken is quite vast, and to reach the farthest may not be easy. Nĩ kũrũmĩrĩra namba ici rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtwo ĩtware mĩhang'o ĩno wadi-inĩ nĩgetha ihote gũkinyĩra andũ aingĩ kuona icigo-inĩ cia ũmbunge nĩ kũraihĩrĩirie andũ amwe. Ni ati gutire na sensitization na civic education eketwo within the county. Koguo no tende kuira IEBC meke voter sensitization na mathiũrũrũke matũra makĩhimizaga andũ maumĩre moe kura nĩguo makahota gũtua matua mao 2027. Andũ aingĩ maraga gũkorwo marejecithĩtie nĩ tondũ ũrakora wabici cia IEBC ciĩ kũnene, ũndũ ũcio ũgakorwo wĩkĩrigĩrĩria kana ũndũ ũmwe ũratũma ayuthi matigakorwo makĩyumĩria nĩ gũkorwo ũrakora ingĩ me mashinani na matingĩhota gũkorwo makiona mbeca cia gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa wabici cia IEBC cirĩ. Koguo no twĩhoe makorwo makĩgeria moke gũkũ wadi-inĩ na mashinani nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithĩrĩria registration ĩkĩambate. Tũria IEBC oguo mahingũrĩte mataũni-inĩ metĩkĩre tu ku extend service icio maciĩtware kũrĩa mashinani nĩgetha ayuthi aingĩ makorwo marĩ na ability ya gũkorwo makĩregister ta voters na makahota gũtua matua marĩa marabatara gũtuo
mwaka wa 2027. Thĩinĩ wa wĩandĩkithia ũyũ IEBC ĩratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ 13,735 gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu. Aikia a kura erũ 1,568 nĩo marongoreirio. Aikia a kura 3,267 magĩtanywo Kieni. Gũkũ nakuo gĩcigo mbunge-inĩ kĩa Othaya, Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ Taũni na Mathĩra gũgĩtanywo aikia a kura erũ 1,669, 2,486, 2,980 kĩrũmanĩrĩrio. Important to mobilize as many young people to come together and register as voters. We are headed to a very serious election in the next 2 years, and the young people have come out in numbers and have said that this needs to change. This needs to change. And I want to tell them that that will not change until and unless we take our voters' cards. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Oya, harĩ bata mũno mũndũ gũkorwo agĩkĩandĩkithia ta mũikia wa kura. Ndĩraigua kairĩtu gako getagwo Maureen ka Gen Z karanjũria kura ĩkorwo ĩhana atĩa. Gathi gakoe kura. Tũgĩthiĩ na mbere anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wendia wa ng'ũndũ na ũikaro nĩ morĩtio gũkorwo makĩnyitana itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na gũcokia mwĩhoko kũrĩa aigithia. Anĩrĩte na rĩkĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa endia a ng'ũndũ na ũikaro kĩrĩa kĩrekinyĩtio nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Athiambo. wa kĩama kĩa mawakiri LSK nĩorĩtie ũnyitanĩri na anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa wendia wa ng'ũndũ na manyũmba itemi-inĩ rĩa kũmatha kĩhonia kĩa mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire rũhonge rũrũ. Akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa oro mwaka kĩa ngwatanĩro ya endia a ng'ũndũ na ũikaro RESA, Faith Athiambo arauga ũnyitanĩri ũcio noguo ũngĩteithĩrĩria gũtura mawatho ma kũnyihia ciĩko cia gũkungĩria Akenya wara thogora-inĩ ĩno. We're already seeing the various challenges that are there in the industry, complaints in the Ministry of Lands about corruption, about inefficiencies, and about the constant challenges, not only at the land registries, but also approvals from the ministries and from the various county governments as well. Arakinyĩrĩria bata wa gĩikaro gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi aya na ministry ya mĩgũnda nĩguo gũkũrana kĩhumo kĩa macira marĩa makoretwo makĩyumĩria ma ene mĩgũnda kwĩrwo taitũ ciao iria mahetwo mĩaka ya hau gabere nĩ ya ngungo. We need to sit with the ministry and ask what was the thought process behind it, and those that we find the process that it undertook to be flawed, then we challenge the same under the court so that there can be some level of transparency and accountability. And also those who have invested in those properties don't merely lose them without there being a proper analysis. We've seen courts now saying you have to do proper due diligence, and due diligence not just in the old sense of the word, but you need to do as much deep analysis of all these projects, all these properties before putting your money, because we've seen people losing their land that irrespective of the fact that it's been bought by how many people, if it was public land and it was it fraudulently changed hands, it doesn't matter how many buyers for value. Mũrũgamo ũyũ noguo wa mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya RESA Ndagĩtarĩ Crispus Wachira ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie bata wa anyiti itemi aya gũtabania thũgũrĩ ya waragania. Arauga ona ũnyitanĩri na mathorobea na acori a manyũmba gatagatĩ-inĩ ka anyiti itemi angĩ nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtigĩrĩra waragania nĩ woneka kũrĩ agũri. Tũtiraruta wĩra ũyũ tũrĩ ithuiki. Thĩinĩ wa sector ĩno nĩ tũrabatara andũ angĩ. Nĩ tũrabatara mawakiri, nĩ tũrabatara mainjinia, nĩ tũrabatara andũ othe, masavea, andũ acio othe. Na tũrenda tũmere ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe nao. Na koguo nĩ tũnyitanĩrĩre. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno ya RESA, Abigail Zuena Gĩkonyo, arathingata atumia kũiyũkia thũgũrĩ ya ng'ũndũ na ũikaro akiuga rĩu ũndũire hamwe na watho wa bũrũri nĩ ũretĩkĩria atumia megwatĩre ũtonga. Ona watho nĩ ũra-recognize atumia ta andũ mangĩ own property ngina in succession. Nĩ tũrona atumia they are very protected within the law. Ngina in matrimonial property rĩu nĩ tũrona atumia makĩrwo nĩ watho no mũhaka approve financial contribution ya indo ona mũngĩtigana na mũthuri kana mũthuri wakwa angĩkua. Koguo ona twĩ haha ta atumia arĩa in the real estate industry nĩ tũra encourage atumia mamenye no mũhaka marute mbeca mũhuko
mambe kugura properties ici na mamenyeri watho ni ucenjetie. Hindi ya kĩgomano kĩu nake Thorofe ya Kĩgathĩ wa Kĩonywe nĩatarĩirie makinya marĩa ngwatanĩro ĩno ĩhotete gũtacokia arĩ gũcokia mwĩhoko kũrĩ aigithia. Gary Fotera, ceceni ya Kameme TV, ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Gatho cia mwanya wa Njeri wa Kariuki tugomba gwikirira na riboti iyo no ndugetekere gukorwo ugithama ni tondu no guka na mohoro mangi maigi na no turigicoka tuthie mugithi ndukaba cia People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 o kiumia tabarĩra ĩno tũkoretwo twĩ mũhari wa mbere gũkũrehe hakuhĩ na iroto cia kũgĩa na wĩikaro. Vile nimesema Kenani imedevelop sana because ukikuja leo unakuta kuna majirani tayari watu wanakaa hapa. To mĩgũnda tũkoretwo tũgĩkũrehera nĩ nginya kũndũ kũrakũra ta communities arĩ njĩra njega ya gũkũria ũtonga wa njiarwa na njiarwa. Kana ũracaria gated community kũndũ kwĩhũirwo nĩ thayũ, residential plots ona kana mĩakĩre ya kĩrĩu. Project iria tũrakũrehera ithondeketwo igwĩcirĩtie kũrĩ arĩa maragũra nyũmba rĩa mbere gũtigĩrĩra kũgĩa wĩikaro kwĩ hakuhĩ nawe. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya tarĩ nganja ngũnyitio ũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ ainyu mũrathiĩ na mbere gũkĩaranĩria na niĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na ngakena nĩ kũmenya ndikĩrĩ nyika. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ akũrũ kana
akoro kuma itura-inĩ rĩa Vai kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kinyitanĩire na makanitha kwambĩrĩria mũbango wa kũmahotithia kũnogoraga mĩĩrĩ yao. Makĩria ma akũrũ 120 magomanaga oro wa mwambĩrĩrio kũnogora mĩĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũmateithĩtie mũno kũhũrana na mũrimũ kana mĩrimũ ta kũhaica gwa thakame o ũndũ ũmwe na cukari. Mwandĩki witũ Njaũ ya Kĩnuthia nĩ ĩracerete itũũra rĩu na nĩ atũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Magabeko mathaini ma kiroko tene niguo turacemania na gikundi kia atumia aya mihango-ini ya kugeria kunogora mĩĩrĩ yao. Aingĩ ao arĩa atumia ũkũrũ wa mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ maroneka marĩ na mothio makenu. Mbica ĩyo ĩrĩ kĩonereria atĩ nĩ mahĩmbĩirie mũbango ũcio. No rĩrĩ, mũndũ wa kũmona na makĩria mbeũ njĩthĩ no arigwo kana harĩ bata mũtumia wa mĩaka 70 kwambĩrĩria kũnogora mwĩrĩ. No aya marauga nĩ monete kĩguni gĩa gwĩka ũguo. Nyonaga kuma na ndambĩrĩirie tici nĩ ndĩrathire hara Gĩtitũ na ndĩrathimwo cukari na ũrakorwo wĩ 6 ũndũ itarĩ ndona. Ndĩratũra na 15 ũguo gũcire na igũrũ. Rĩrĩa ndanjĩrĩirie rĩu gũthiĩ macoeci nĩ ndaiguaga gũkũ rĩu ngĩigua ta twĩna cindano iratheca, no nĩ kũganda ndiamenyete nĩ kũganda ndagandĩte mwĩrĩ. No nĩ ndakĩanjĩrĩirie gũthiĩ na moko rĩu nĩ makũnjũkaga na rĩu ona ngundi hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire gũikia, no rĩu no njikie ũguo. Makiuga nginyagia mĩrimũ ĩrĩa kũrĩkanaga ta lifestyle diseases ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ thĩna mũnene kũrĩ o rĩu nĩ mahotete kũmĩnina. Wakwa nĩ mũnogoku biũ, wakwa nĩ mũnogoku na no hau ĩkatĩa ũguo wona tũgĩka haha ũũ, nona ũguo wona tũgĩka haha ũguo rĩu ndirĩ handũ itangĩrũga, nĩwanyita. Na to kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ, atumia aya rungu rwa mũbango ũcio nĩ makoragwo makĩitũrũra nĩguo kweheria maũndũ marĩa mamathumbũraga mũtũrĩre-inĩ. Mwena-inĩ wake Trace Wangui ũrĩa nĩwe wathugundire rĩciria rĩu nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩa gwĩciria andũ akũrũ. Mũndũ akinyia mĩaka 70 mĩrimũ yothe nĩ ingagĩra mwĩrĩ, yaingĩra mwĩrĩ ũgakora mũkũrũ ena arthritis, ena high blood pressure, ena sukari, na nĩ tũmeraga maita maingĩ, nĩ tũmeraga kũnyua maĩ na gwĩka exercise nĩ ndawa cia tũhũ. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ athuri makoretwo maregeirio mĩciĩ-inĩ yao rĩu magĩthingĩrĩrio kwĩyumĩria. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Oya, ucio ni undu mwega muno kũnogora mĩĩrĩ na nĩ kaũndũ kagĩrĩire gũkorwo gakĩhĩmbĩrio mũno, ona ni ndagĩkena. Tũthiĩ na mbere. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kweheria mabati mũthemba wa asbestos marĩa magitĩte nyũmba itanyihĩire 120 cia thirikari itemi-inĩ rĩa kwehereria arĩa maikaraga nyũmba-inĩ icio gwati-inĩ wa kunyitwo nĩ mũrimũ wa cancer. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ nao ambunge kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mendekithĩtie gũthũrimwo kwa ũrĩa kĩgĩna kĩa motungata ma SHA kĩrahũthĩka, gũkĩrĩkana Gavana Jonathan B ndakoretwo na ũigĩrĩrĩki wa mbeca icio. Wambui wa Njũgũna nĩ ũratũithĩranĩria ici makĩria. Nyũmba itanyihĩire 120 cia thirikari ikoretwo igitĩtwo na mabati mũthemba wa asbestos, ũndũ ũrĩa ũraiga aikaria kuo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa cancer. Ona kũrĩ guo mabati maya nĩ matanyĩtwo kũrutwo na nyũmba ici igitwo werũ nĩ thirikari, ũnyitanĩri na bengi ya thĩ o ũndũ ũmwe na nyiti itemi. Asbestos can only be removed by people that are certified, they know how to handle them because of all the issues. So NEMA is leading that engagement and I know that we are busy looking for resources. Maya magĩthiaga na mbere, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ irugũrĩtie mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmathomithia na kũmaharĩrĩria mũbango-inĩ wa ũkũria wa tabarĩra cia thirikari cia matũra nĩguo mataũkwo tabarĩra iria ibatiĩ gũkinyanĩrio. Hĩndĩ ciothe public participation ĩkĩtuĩka magĩtuĩka nĩ megũtangatha matwĩraga
na thikũ igĩrĩ kana thikũ ithatũ ũguo na mũndũ agĩthi hau ndakoragwo eharĩirie biũ. Ikundi ici no igũkinyanĩria mathomo megiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ matũra-inĩ gũkũ makĩorota imwe cia kaunti kumana na kwaga kũheana mathomo macio. Vocabulary iria mandĩkĩte nacio nĩ vocabulary ingĩ mũndũ atangĩhota gũtaũkwo na ihenya atarĩ na dictionary. Tũngĩhoya mateta marĩa tũkũrehe magatuĩkaga nĩ marehwo kana nĩ mekĩka kũringana na ũrĩa mũingĩ ũrenda, no ti kũringana na interest ciao iria mebangĩire. Kuna kesi inaendelea ya kufuchwa kwa pesa ambazo zimetolewa na SHA. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu abunge nĩ morĩtie ma-MCA gũthuthuria ũrĩa kĩgĩna gĩa SHA kĩrahũthĩka, kĩrĩa kĩrĩga gũtũmwo nĩguo gũkinyanĩria motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Ati pesa inatoka SHA inakuja kwa facility alafu inapelekwa reverse inarudishwa kwa county government, watu waende wakule. Hiyo hatuwezi kubali. Abunge aya maugĩte kũrĩ na ũhotekeku wa kĩgĩna kĩu gũkorwo gĩkĩhũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire, ũndũ ũrĩa makinyĩrĩirie waya gũthararia motungata ma ũrigiti. Na kama SHA inafanya kazi na pesa imefika, alafu wale wafanyikazi wa kaunti wanakuja kufuja, tunataka kuwauliza mkamilishe hiyo investigation na tunataka kuona hatua ikichukuliwa. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Gatho cia Munyambui wa Njũgũna, reke na gĩtĩo ũnjĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini, no ngũkorwo ngĩcokeria kaire gatarĩ coho na nĩgetha njũke tũtirihe mohoro maitũ ndũkabacie mĩtambo. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu